Ni tariki inyanya mweri ungi mwega wa kana tuge kunyita ugeni thiini wa uge waku muthenya wa umuthi ari muthenya wa keri kuria tukoragwo tukirongoreria makiria cigie biashara na urimi no tugakorwo tugithomithania maundu matiganite moria tungigacirithia biashara citu ona urimi itu na koguo muthenya wa umuthi ndereti iria tugukorwo nayo irarongoreria murimi wa mahiu ni tondu ni iyo ni ndereti iria tugukorwo tukiaririria makiria muno ihinda-ini riri arimi mahiu guku bururi-ini makoretwo magiteta kumana na thogora wa irio cia mahiu kwambatira. Makiria uguo ningi thikũ cigana na hituku kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ tũrĩ minister wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ Mutahi Kagwe nĩ aretĩkĩririe kũgũra mbembe cia yellow irio cioĩkaine ta yellow maize miaka ya 80 cioĩkaine ta mbembe cia gathirikari kuma nja ya bũrũri nginya gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha ihũre njeki mĩhang'o ĩyo tũtarĩrio na Wambui ĩgiĩ ũthondeki wa irio cia mahiũ macio nĩ mangĩ nĩ mũtũgũkorwo namo Jitago Muriuki wa Mucoki. No mbere ya tuthiĩte na mbere no korwo ukiaraniria na ithuĩ nĩ tondu andĩki aitũ a mohoro marĩ matũra-inĩ matiganĩte nĩguo makorwo magĩkũhe kanya we wĩta mwĩroreri wa Inooro TV gagũkorwo ukiaraniria na ithuĩ na gũtũhe uge waku. Oho no korwo ũgĩtwĩrorera thĩinĩ wa YouTube kũrĩa tũrakũrehera tabarĩra ya ũmũthĩ ĩmwe kwa ĩmwe. No mbere ndaya Mucoki ambia tũmenyithie mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia. Na njira nguhe twamba tukumenyithie mohoro maria turi namo nigetha tukorwo tukiingira thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi. Rugano rwa thina wa marihi ma igoto ma arimi a kahua ni rukoretwo kwa ihinda no rugano ruroneka ta rwerekeire gucenjia thutha wa ithei 13 cia kahua iria ciumbite thathaiti ya kahua ya Komuthai gicigo-ini kia Umbuga gia Githunguri kwamukira marihi materega kwamukira arimi a Githii gia Kagwanja nio matongoretie na ciringi 117 na thendi 60 na gucoko ni arimi a Githii gia Kiambu aria nao mamukirite ciringi 112 na thendi 55 mbeca iria maugite matire mona bandikitwa mohoro gitwerwa Mwangi nyaratarĩria. Thutha wa kũgũrĩrwo kahũa na thogora wa rũhiũ rũtuĩku kwa ihinda inene rĩu kahũa nĩ kanjĩtie gũcokia riri ũrĩa karĩ naguo na kũrĩa arĩmi ithĩ-inĩ 13 rungu rwa thathaiti ya Komuthai Githunguri makengete mothiũ mao arĩmi gĩthĩ-inĩ gĩa Kaibu makĩrĩhwo ciringi 112.6 he kiro kĩmera kĩu kĩrahĩtũkire. Ũrehete ũgarũrũku mũnene mũno tondũ sales ciothe cia kahũa igĩkwo ithuĩ tũkoragwo online nĩ tũhotaga kũrũgamia kahũa angĩkorwo gatinagũrwo wega nĩ maketa arĩa mararĩ hau mbere nĩ riboti mararehagĩrwo makerwo kahũa kanyu nĩ kendirio na kendirio so they had no option kukiria mwerwo nikio last year he kahũa ndagũrĩirwo 320 USD ngeigua ndire satisfied tol kari AB na AB igũrũ depending na grades A the second from AA gicokia ndacokia nĩ kahotire gũfetchi kĩndũ ka Githii gĩkĩ nĩ kongereire 70 USD. Maugĩte kuoya ũigĩrĩrĩki wa kwĩyenderia kahũa kao na kũrikĩra ũthuthuria-inĩ wa thoko ngũrani nĩ kũmehereirie gĩtango gĩa gũkungĩrio arani broker iria cirarĩaga kũmakĩra. Hotete gũkorwo tũkĩregulate maũndũ mau mothe nĩ tũratake care ya kahũa kuma goke tondũ nĩ tũragĩthoma nĩ tũrathiĩ mĩtambo-inĩ ithuĩ tũkarora ta Ethiopia, Brazil nĩkĩ gĩtũmaga Indonesia ũguo Philippines nĩkĩ kĩratũma kahũa kao gathiĩ thĩinĩ wa thoko gakorwo quality ya gũkũ itũ na nĩkuo kwega biũ tondũ nĩkuo gĩtuĩkaga nĩ kĩrĩa nĩ maragũrwo kahũa goro tũkahota kũrora nĩ kuma gũtua process ya gũtua gũthura nĩ kahũa karĩkũ gabatie gũka na tũgacoka tũkahota gũkorwo tũkĩhe arĩmi gĩthomo kĩingĩ biũ. Kũrĩra mĩtaratara ya arĩmi kuona ndawa cia kahũa na bataraitha mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire ũndũ ũmwe na kũgathĩka mĩtaratara ya ũgitĩri nĩ imwe cia itũmi iria ciĩrĩkanĩte kũrehe umithio mũnene. Reke njuge ihinda rĩu rĩothe tũtirĩ twakorwo tuonete umithio mũnene mũno he kahũa no kĩhinda gĩtĩ gũtikoretwo gwĩ kũru particularly rĩu kĩmera gĩkĩ kĩrarĩ ho no njuge kĩrarĩ kĩmera kĩa mwanya nĩ tũrarĩhĩtwo na irĩhi ingĩ na Gĩthũngũ njuge nĩ unique tondũ tũtirĩ tuona mbeca cia mũthemba ũcio kuma kahũa-inĩ. Kumana na marĩhi mega rĩu arĩmi aingĩ nĩ merĩkanĩte kwenda gũcokerera ũrĩmi wa kahũa na kũrĩa thathaiti ĩno ĩrĩkĩtie kwendia mĩũngũrwa makĩria ma 7,000 ya kahũa arĩmi makĩririkanio atĩ mwendi Kagwacĩ Gatungu nĩ kwenjera. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ guna mũndũ mũhũthũ
mundu wiki uigwa ciake igana rimwe ka 50 kauro kahwa thirikari no icihoro wa kahwa ne tuli na wendo ri ne to support heta no hinga ri na muthiurukanio uria wiku wa bururi ri gutiri nganja murimi wa kahwa no kwembere. Ngiribotera Inooro TV kuma kwa Muthai gicigo-ini kia bunge gia Githunguri kaunti-ini ya Kiambu nie njitagwo Weru wa Mwangi. Hogene kwa ruhonge rwa madagitari a mahiũ nĩ rũrĩtie kũhingwo kaimana kwa ithĩnjĩro cia bunda nginya wendia wa ngothi ciacio gũkũ bũrũri-inĩ. Maugĩte kwĩna ũgwati wa kũgwatwo nĩ mĩrimũ ta influenza kũgerera nyama ĩrĩa ĩragũrwo nĩ agũri makĩheo nĩ nyama kana makĩhenio nĩ nyama ya ng'ombe ĩndĩ nĩ nyama ya bunda maragũra. Kuringana uthuthuria wao gatagati ka mwaka wa 2016 na 2019 namba ya bunda nĩ yanyihire na gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ 100 rĩrĩa njũa cia bunda ciabatarĩkanaga mũno kũrĩa bũrũri-inĩ wa China gũthondeka ndawa cia mĩthemba ĩtiganĩte. I want to use this paper to urge stakeholders, especially the government, to take a more proactive approach towards food safety. We need regulatory agencies to not just stop at licensing slaughterhouses, for example, or milk cooling plants. We need them to go out there and do post-market surveillance, pick items from the supermarket shelves, ensure that the products that are retailing and that are being sold in our restaurants actually meet the national and international standards. Well, animal health, public health, and food safety are highly interconnected. And whatever happens to animals, and we as humans consuming animals, that translates to zoonotic and foodborne diseases if we don't ensure food safety. Mũgũnda wa Embolioi ũrĩ mwena wa Isinya gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado nĩ mahathĩte cira igoti-inĩ magĩtetia wĩgwatĩri wa mũgũnda wa eka 225 ũrĩa ũkoretwo na ngucanio kwa ihinda gũkĩrĩkana kũrĩ na mũmwe wagarũrire maratathi ma mũgũnda ũcio. Makĩaria thĩinĩ wa mũcemanio wao amemba ya marauga mũgũnda wao nĩ wendeirio kambuni 18 gũkũ makĩorota rũhonge rwa mĩgũnda thirikari nene na nginya ya kaunti nĩ gwĩtĩkĩria wendia wa mũgũnda ũcio mũgarũ na watho. Rĩu marauga matigũkorwo magĩtĩkĩra mũndũ ona ũmwe gũkorwo kĩingĩra thĩinĩ wa mũgũnda ũcio nginya cira ũcio ũgathikĩrĩrio na gũtuithanio. Ni akari 1060 lakini akari 225 imenyakuliwa na watu ambao wanajulikana. Tumetenga hiyo area kama area ya watoto ya Embolioi. Kwa hivyo hiyo tumesema hatuwezi kukubali mtu mmoja kuchukua. Zile barua ambazo wametumia kunyakua hiyo shamba ni barua ambazo zote ni fake. Tumefuata wale ambao wanasemekana ambao walihusika, wameandika mabarua kukana kwamba wao wamehusika. Tũgocokere ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ macio nĩmo mohoro na njĩra nguhĩ thĩinĩ wa uge waku. Rĩu tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ngucanio ĩrĩa ĩrĩho kana macindano marĩa marĩho igũrũ rĩgiĩ mbembe iria tũrĩ nacio gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Gatagatĩ ka mbembe iria mwena ũmwe mũingĩ ũrarĩa niĩ nawe tũrarĩa na ningĩ mahiũ mwena ũyũ ũngĩ. Tondũ mbembe iria tũrĩaga nocio ikoretwo ikĩhũthĩka gũthondeka irio cia mahiũ na gũtũkũrithia thĩinĩ wa ndereti ĩyo gũtwara mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Wambui nĩgetha atwanjĩrĩrie ndereti itũ. Nĩ ngatho mũno Mũchoki na toguo wakorwo ũkiuga ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrongoreria makĩria ciĩgiĩ ũrĩmi wa mahiũ na thogora ũrĩa arĩmi makoretwo magĩkua cianda-inĩ ciao makĩria mũno wĩgiĩ kana makĩria mũno wĩgiĩ gũkorwo atĩ thogora wa irio nĩ ũkoretwo ũkĩambatĩra na njĩra nene mũno. No ũthiĩ na mbere na ndereti ĩno ndigũkorwo ngĩmĩtwarithia ndĩ wika nĩ tondũ tũrĩ na mũthuri ũgwĩtwo Karuri wa Wambũgũ kuma kũrĩa mwena wa Kamuru nĩ kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa nĩkuo akoragwo akĩrĩmĩra mahiũ make. Karibu sana gũkũ kwa Inooro TV bwana Karuri, na no nyende hihi ũkorwo ũgĩtũtarĩria rĩrĩa wambĩrĩirie ũrĩmi wa mahiũ maku na ũrĩa ũkoretwo ũgĩgũtwarithia na mbere. Asante sana. Wabele kwamba gũcokia ngatho ndiĩ ndoka station ino ya Inooro nyambe ndĩmwĩre na nĩ thaka mũno. Ngatho. Ndanjirie kũrĩithia
ng'ombe mwaka-inĩ wa 2014 nĩ ndaje kũrĩithia ng'ombe. Ũrĩmi ũyũ ũkoretwo ũgĩgũtwara atĩa? Ũrĩmi wa ng'ombe nĩ mwega. Thĩna wa ũrĩmi wa ng'ombe nĩ irio cia ng'ombe ciĩna goro mũingĩ mũnene mũno, na hau nĩho thĩna witũ ũkoragwo ũrĩithi-inĩ wa ng'ombe. No ng'ombe nĩ cokagia nĩ biacara njega. Kuona irio cia ng'ombe kana nĩ tuonaga andũ magĩthomithio njĩra itiganĩte cia ũrĩa hihi mangĩkorwo makĩhũthia thogora wa irio cia mahiũ mao. Tukirora to irio cia ng'ombe turarora haha no nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa twagweta irio kũrĩ indo nyingĩ mũno iria mũrĩmi akoragwo akĩrĩma na agakorwo atĩ nĩ arahũthĩra ici kana agakorwo nĩ arahũthĩra irio ici. Na no nyende hihi gũkorwo ũgĩtũtarĩria inyuĩ mũrĩ ta arĩmi-rĩ, kũrĩ njĩra mũkoragwo mwethete cia gũkorwo atĩ nĩ mũrageria kwĩhũthĩria mũrigo ũyũ wa irio cia ng'ombe thogora ũkorwo wambatĩrĩte? Nigetha ng'ombe ikuhe magetha mega, tondũ na ng'ombe magetha ma ng'ombe nĩ iria. Protein ĩyo ĩbataranagia mũno harĩ iria. Nĩ twĩyethagĩra protein na njĩra nyingĩ nigetha ũrĩmi ũhũthahũthe, tondũ kũ produce lita ĩmwe ya iria nĩ makĩma ciringi 35 ũngĩthiĩ normal process. No ũngĩgeria gwetha njĩra cia kũnyihia cost ni uko produce na 24-25. For example, ungihota kuona miciri, baby corn, iria ikoragwo rich in protein, irio teithagia muno. Na mĩrĩo ĩngĩ yũkĩte ikoragwo na protein nyingĩ, ĩyo nĩ tũteithagĩrĩria nigetha ng'ombe ikorwo igĩkũhe iria rĩingĩ, tondũ ũngĩtuĩka wĩra waku no gũthiaga nduka kũgũra dairy meal ĩna goro, tondũ maũndũ marĩa matũmaga irio cia ng'ombe igĩe goro nĩ tũgũtua no tũgwetere bei hihi kilo 50 ĩrakinya 2,700. Wathiĩ kilo 70 ici twĩthondekagĩra gũthondeka dairy meal ngũnia high yield yukaga kĩndũ 2,900 kinya 3,000. Na ũrĩa ng'ombe yaku ĩroma iria rĩingĩ noguo ũmĩheaga dairy meal nyingĩ. Ũkona nĩ ũrahũthĩra dairy meal nyingĩ kũhe ng'ombe, no production ĩgakorwo ĩrĩ thĩ angĩkorwo ndũrĩ na intervention cia gatagatĩ-inĩ. Nĩ wakorwo ũgĩtwĩra nĩ ũrĩmĩte kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 10 rĩu, na no nyende ũkorwo ũgĩtwĩra tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩgũra irio ici cia mahiũ-rĩ, kũrĩ hĩndĩ nĩ kũrĩ no cenje kuona ona ũmwe ihinda-inĩ rĩu rĩa mĩaka-inĩ 10 harĩ irio iria mũrahe mahiũ manyu? Aca. Gũtirĩ mũngĩringithania in terms of quality ya irio ici-rĩ, nĩ monaga ta hakoragwo no cenjeku? Mũno. Quality ĩrathiĩ ĩgĩcokaga thĩ, tondũ athondeki a irio Kenyans nĩ tũrĩ gathĩna kamwe. Harĩ irio cia 2,500 na harĩ irio cia 3,000. No tondũ mũrĩmi ndarĩ na mbia-rĩ, ũgũthiĩ gwetha iria cia raithi. Icio cia raithi kũrĩ indo itekĩrĩtwo kũringana na ũrĩa ciagĩrĩire nĩ gũkorwo igĩkĩrwo. Formula ũkona kũrĩ kĩndũ kĩrarengarengwo. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Inooro TV, na torĩa tũgũkwĩrĩte hau kabere nĩ atĩ onawe ũrĩ na kanya ga gũkorwo ũgĩtũhe uge waku wĩgiĩ ũrĩmi ũyũ wa mahiũ na hihi mũrigo ũrĩa ũkoretwo ho. Noho no ũkorwo ũgĩtwĩra mamwe ma maũndũ marĩa mũrona ta mũngĩteithio namo nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi wa mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda gũtware mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩ Mũchoki nĩgetha nake tuone nao nake aratwarithia ndereti ĩno marĩ nao Mũchoki. Gimono wa bui tũgĩthiĩ na mbere na ndereti mũkĩro ũyũ wa studio igũrũ rĩgiĩ macindano marĩa marĩ ho tũrĩa tũgũtarĩrie tũkĩanĩrĩria gatagatĩ ka mbembe iria tũhũthagĩra iria ithĩagwo tũkarĩa irĩ ta mũtu, na mbembe icio na gĩcunjĩ kĩnene ũcio ikoretwo ikĩhũthĩka gũkorwo igĩthĩĩra mahiũ irio, koguo wakorwo na ũnyihu wa mbembe, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thogora wa mũtu ũkorwo ũkĩambatĩra na wambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 26 harĩ 100 kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku. Ũmũthĩ tũgĩkĩgeria kũrora nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ũhoro ũcio nĩguo ũtũmĩte ministry ya ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ ĩtĩkĩrie ũgũri wa mbembe mũthemba wa yellow maize kuma mabũrũri matiganĩte ma nanja
na mbembe icio ningĩ nĩ irengerwo igoti na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana. Nĩ twĩ na ũmũkĩro ũyũ wa studio nĩ mũndũ gwĩtwo Nelson Kariuki, nowe wĩ mwena ũrĩa wa ũrĩo na ũrĩa tũrigainie nake haha nĩ mũndũ gwĩtwo Stanley Irũngũ nake nĩ mũthondeki wa irio itiganĩte cia mahiũ. Karibuni sana ũhuko Inooro. Twanjĩrĩrie nawe mũndũ gwĩtwo Irũngũ Stanley, tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa ũthondeki wa irio cia mahiũ, nĩ indo irĩkũ mũkoragwo mũgĩtukania nĩgetha mũthondeke irio ici cia mahiũ, na harĩ mũtukanio mbembe ciũkagĩra ha nĩgetha gũkorwo na thĩna ũyũ wĩkuo wa ũnyihu wa mbembe thutha wa mahiũ na mũgũkĩhũthĩra mbembe nyingĩ ota iria irahũthĩrwo nĩ andũ? Njuge nĩ thengio Inooro FM, Inooro TV nĩ gũtwĩta nĩgetha tũmenye ũhoro wa mathĩna marĩa mũrĩmi aragerera, mũthondeki wa irio aragerera, tũkaigane wega. Niĩ nyambĩrĩrie na ũhoro wa formulation iria tũkoragwo nacio. Nĩ tũkoragwo na formulation different kũringana na irio iria tũrathondeka. Ta rĩu kwĩna ng'ombe ciĩtagwo dairy cattle, cio nĩ ng'ombe cia iria. Kwĩna pig farming, kũrĩ andũ mararĩithia broilers, ona kũrĩ andũ mararĩithia layers. Formula icio ciothe ikoragwo ciĩ ngũrani cia ũgĩthondeka irio icio. Na thĩinĩ wa irio icio nĩ tũhũthagĩra kĩndũ gĩtagwo soya, nĩ tũhũthagĩra kĩndũ gĩtagwo canola, nĩ tũrahũthĩra maize germ, nĩ tũrahũthĩra sunflower, na nĩ tũrahũthĩra commodity ĩrĩa ĩratũgia mũno ĩtagwo mbembe. Njuge mbembe nĩ one of the commodities iria tũrahũthĩra na wĩingĩ, tondũ okorwo nĩ irio cia nĩ dairy meal, no mũhaka wĩkĩre mbembe ĩthĩe na no mũhaka wĩkĩre maize germ, na maize germ yumaga harĩ mbembe no ĩthĩe. Maize germ nĩ kamera kana nĩ yumaga mbembe-inĩ, nĩ kanyamũ karĩa gakoragwo haha mbembe-inĩ. Exactly, yeah. Tugakorwo twĩna challenges kana thĩna ũratũgũmĩra mũingĩ mũno wa mbembe ĩno tũkĩmĩona, tondũ most likely tu importaga mbembe kuma nja, ĩkaima Tanzania, ĩkaima Uganda, ona nĩ tũragĩra mbembe Zambia, ona kũrĩ andũ maragĩra mbembe Rwanda. Iria mũkoragwo na gĩcunjĩ kĩnene tuge mĩaka igana na mĩhĩtũku, iria ciothe mũkoragwo mũkĩhũthĩra ikoragwo ciumĩte na nja kana kũrĩ ciumaga gũkũ bũrũri-inĩ? Kũrĩ gĩcunjĩ kiumaga gũkũ? Mbembe iria ima gũkũ nĩ gacunjĩ kanini mũno, no gahi 20% ya athondeki irio othe, tũbebe tũrĩa marona nĩ tũnini mũno, no nyingĩ ciumaga na nja. Iria irauma na nja nĩ ici white maize kana yellow maize? No, tũgũraga white maize. Iria cia gũtukania na indo ici, iria cia gũtukania na indo ici ingĩ o kĩndũ kũringana na formula ĩrĩa ĩthondekagwo nayo. Thĩna ũyũ wa ũnyihu wa mbembe wanjĩrĩirie rĩ, nĩ ũkoretwo kuo? For the last like 5-6 years tũkoretwo twĩna thĩna wa mbembe mũnene mũno na tũtigiuga nĩ mũnini. Ona tũgeretie nginya gwetha kĩndũ tũngĩ supplement na mbembe nĩgetha twehere mbembe-inĩ ĩno, tondũ akorwo nĩ mbembe ĩyo ya Kenya ndĩraigana, akorwo nĩ mbembe ĩrĩa tũragĩra kũrĩa ĩna cost, tondũ kwĩna logistics, kwĩna taxations, ĩgatuĩka nĩ ya gũkinyĩra we wĩ mũthondeki wa irio, ĩgakorwo nĩ ĩgerete nĩ yakorwo ĩna goro, tondũ mĩaka ta ĩgũthiĩ 5 tũragũraga mbembe 5,000. 2022 tũragũraga ikunia, twagũraga 2,000. 2022 mbembe twagũraga 7,000. Thaa ici as we talk mbembe ĩraima 5,000 ikunia line ya 90 kg bag. Exactly. Mbembe iria irauma na nja rĩ, mbere ya tũthite harĩ mũtaaramu rĩ, hakoragwo na ngũrani ĩrĩkũ nĩgetha kũmenyeke mbembe iria ciaingĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ cia ũthondeki wa irio cia mahiũ, koguo ici itingĩrĩo nĩ andũ? Kĩũria kĩega kĩu, na nĩ kĩũria ũtangĩhota gũthuthurania uge mbembe ĩno nĩ ya mũtu na ĩno nĩ ya feeds. So we are scrambling, tũrateng'erania ithuothe. Mahiũ nĩ marenda kabebe gaka, na
na andũ nĩ marenda kabebe gaka koguo ona tondu ya ng'ombe ya mahiũ kiko ndĩraigana rĩ nĩ kuga ona ya andũ rĩ ndĩiganĩte koguo mbembe ĩrĩa ĩrĩũka rĩ ĩhũthagĩrwo nĩ andũ no ĩhũthĩrwo nĩ mahiũ no ĩhũthĩrwo nĩ andũ thank you mono tuke hari mutaaramu gitu Mr. Kariuki onaye karibu sana rĩrĩa gwakorwo na thĩna ta ũyũ rĩ arĩmi rimwe nĩ matuaga itua rĩa kwĩhethera irio ciao magetukanĩria magĩrĩire kana mũrĩmi angĩtua itua rĩu nĩ maũndũ marĩkũ agĩrĩire gũkorwo akĩrongoreria hihi nĩgetha akorwo akĩeherera gĩthĩna gĩkĩ kana kamũira gũgĩkoretwo na kĩhoni nĩ thengio mũcoki wa mbere njuge atĩ wagi wa mbembe ti hĩndĩ wanjia kana nĩ ũgwete kahinda karaihu tũngĩrora ta population itũ ya Kenya nĩ gũthiĩ irathiĩ kũraga igĩkũraga kĩrĩa kĩho nĩ atĩ mĩgũnda ndĩraneneha koguo nĩ kũnyihĩra nyihia no andũ nĩ maraingĩha na nĩ marenda kũrĩa koguo priority tũkũhe kũrĩ andũ na tondũ andũ nĩ maraingĩha no marageria kũnyihia gwetha source ingĩ ya income koguo mũndũ akaiga gĩciria gĩa ngũkũ ũngĩgĩa ng'ombe ũngĩgĩa mbũri tũmaruta tũkinya ngũrwe na indo icio ciothe nĩ kũrĩa cirarĩa kuma mũhuko so that means indo iria tũrarĩma no igo mĩgũnda ndĩranyiha mĩgũnda no ĩrĩa yarĩho no population yaingĩha na nĩ tuongerera andũ angĩ indo ingĩ cirarĩa irio ici that means nĩ kuga tũtingĩigania tũkabozo gwetha mbembe ingĩ na nja hau nĩho thĩna ũrĩa ũrĩho mũingĩ thaa ici so Kenya no tũhote kũrĩma ũrĩa kwagĩrĩire no problem ĩrĩa ĩkuo nĩ maũndũ marĩa mĩtaratara ĩrĩa ĩkuo kirimo gitũ gĩtie gĩkĩrĩrwo njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũkona nginya tiga ta rĩu thirikari ĩraheana subsidy fertilizers mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku na ũrĩmi wa ng'ombe ũkoretwo kuo kwa mĩaka mĩingĩ na noguo tũratũingĩhĩtie koguo nginya na maciaro maitũ ti maiganu sawa so hau nĩho hararehera thĩna koguo andũ a irio a mahiũ na nginya arĩa mararĩma makaga irio cia kũhe ng'ombe rĩu mũrĩmi egwĩka atĩa mũrĩmi ũyũ mũnini arageria kũiga ng'ombe ĩrĩa yake ethe ũrĩa kũhota kũmĩrĩithia na ethondekere irio no ndarathondeka irio cingĩhota kũmũhe income kuma kwĩ ng'ombe aramĩhe o ikorwo ĩ muoyo na tũheaga ng'ombe irio nĩ tondũ wa maũndũ matatũ wa mbere nĩ ng'ombe ĩkũre kana mahiũ o mothe macio mangĩ nĩ makũmĩiga muoyo macio mangĩ nĩ makũruta irio kũruta maciaro na macio mangĩ nĩ kũtũhe maciaro mathereme rĩu mũrĩmi ũyũ kĩrĩa kĩho rĩ tondũ ndekũhota kũigania famĩlĩ yake na iganie mahiũ maya make akanjia gwĩthondekera no gatagatĩ-inĩ kau ga gwĩthondekera rĩ ndarathondeka quality ya irio bata rĩu kĩrĩa areka nĩ quantity kĩmĩhũnie no gĩtikũmũhe production atoguo mũrĩmi ũrĩa arauga koguo nĩ ũgakora irio imwe ciĩna goro na ingĩ ciĩna raithi tondũ he indo imwe ciĩna cia bata cirekĩrwo kũrĩ irio imwe na ingĩ cikaga gwĩka atĩa gwĩkĩrwo hau nĩho thĩna ũrĩa ũkĩrĩho tondũ rĩu tũrarĩithia tũgakorwo na mahiũ maingĩ no matiratũhe production rĩu koguo kĩrĩa kĩho nĩ twĩraga arĩmi aingĩ ona mũndũ atua gwĩthondekera rĩ etha mũtaaramu mwaranire nake nĩgetha ũmenye atĩrĩ ona ngũhe tũirio tũnini no nĩ tũgũkorwo twĩna quality ĩrĩa yagĩrĩire gũkĩra ndĩmĩhe quantity no ndĩgũtũhe kĩirio ndĩgũtũhe kĩrĩa gĩtũhe mĩtue mbeca rĩu hau nĩho thĩna ũrokĩra na tikwaga tikĩrĩ atĩ nĩ tondũ gũtarĩ na indo no nĩ tondũ demand ya indo iria ciroka ciothe nĩ cina competition nĩ iragayanwo hau nĩho thĩna ũkĩrĩ na rĩu koguo kũringana ũguo watarĩria rĩu thĩna ũmwe ũrarehe thĩna ũngĩ ũkarehe thĩna ũngĩ tondũ rĩrĩa mbembe cianyiha ũkagĩa na macindano gatagatĩ ka iria tũrarĩa na iria mahiũ mararĩa mũrĩmi arĩmwo nĩ gwĩthondekera irio cia gĩkĩro kĩa igũrũ umithio wa mahiũ make ningĩ ũgaikũrũka harĩ ũhoro wĩgiĩ nyama na iria income yake ningĩ ĩgaikũrũka akaga tũbeca twa gwĩtiria twara twana cukuru nĩ ũhoro wa ma nĩ mũthiũrũrũko ũcio rĩu rĩu nĩ mũthiũrũrũko ũcio wĩ wothe ũcio rĩu nĩho harokera mũthiũrũrũko ũcio wothe no kona andũ aingĩ rĩu ũrona agire marauga ũrĩithi nĩ ũritũhire no nĩ tondũ wa mũthiũrũrũko ũcio ndeka atĩa ndagweta koguo akora mũndũ ta ũyũ ũrathondeka irio nĩ aracithondeka
no nginya murimi uri renda kugura ri ndarahota tondu aramba kurigwo kane family ekuriithi ekuhe kane mahiu make no ri tumeraga atiri hari njira nyingi mundu angihota gwiteithia mahiu ndio ni ukuringana wira uri withukie wone kirio kuiga tondu riu tugane kilimo biashara kugo menye nguiga kindu gikundehera faida kindu itari coka muko wika atia gucoka gukirithia. Thank you mono. Yes, so ko tugithi na mbere na ndereti no kwa ihinda riri nyambe gutware mukiro ri ungi wa studio kuri Wambui na murimi uria twina guku studio ningi makiria uguo atutware matura-ine tumanye na ku uge wa arimi ni uriku iguru ria ndeto eno Wambui. Negatho Mushoki na togo wakoro ukiuga ni ati ihinda-ini riri tuguthie imwe kwa imwe nginyagia kuria mwena wa Nyahururu tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi nigetha atuhe uge wa aikari a gicigo kiu. Mwangi agikorwo ni urajigwa. Thengi muno Muriuki wa Mushoki na Wambui wa Mashende amwamukira ndi guku tauni-ini ya Ndaragwa guku ni thiini wa gicigo kia ubunge kia Ndaragwa na otorio kio giki ni kimwe kia icigo iria cioikaine makiria na urimi wa iria mwena uyu na haha ni ndi hakuhi na ndiri ya iria ya Nyara imwe ya iria ikoretwo ikionganiria arimi iria mwena uyu na otogo kuringana ndeti omuthi hana ni ati igi uthondeki wa irio cia mahiu na ngwenda tunyitanire na amwe aria makoretwo mari thuguri-ini no yo uthondeki wa irio cia mahiu na uhoro wa urimi wa iria matutaririe hihi uthondeki wa irio cia mahiu ukoretwo hana atia hihi ngunyite ugeni guku ni Inoro TV tafariri ni uge waku hihi no wambiri na maritwa make. Njitagwo Wilson Muriithi ni ngoretwo thiini wa industry no ya uthondeki wa irio tu specializate na uthondeki wa irio cia ng'ombe na nguku na guku ni Nyara Dairy. Ni tukenereire muno wa tafarira yanyu na ni guka gutucerera umuthi na ni turi arumiriri a Inoro TV na ni tukenete muno. Uthondeki wa irio ni ukoretwo na challenges, fluctuations wa mathogora ugakora ta maize jam ni irabatira muno uria murimi ndangihota kwigurira kana ugakora arimi ni mareherera uguri wa irio cia mahiu. Ni turakena muno ni uria thirikari iraniriire ni ku import yellow maize ni tondu ni guka ku curb competition between human na animal. So ni kuhota kuguithia thogora wa irio na nikio gikeno gitu ta arimi kana athondeki a irio cia mahiu niguo arimi mahote kugunika na thogora wa irio niguo uhote guthie thi. Ni hihi thogora ukoretwo hana ati an example ta thaici maize jam irathie na ciringi 39 nginya 40 na gugicompare na thogora wa irio tondu ni tubatie gukorwo ku reduce cost of production niguo tukorwo tukigunika na uriithi. Riria irio ciambatira iguru ni ukoraga murimi ndanahota kugia faida nene kana faida njega uriithi-ini wake. Atogo waigwa ni ati murimi agiremwo ni gukorwo akiona irio cia mahiu urimo iria mwena wake ukoragwo ugithie thi na ndio gogo tunyitanira muthuri wi haha witagwo Ndungu wa Rukoro ni umwe wa arimi aria moikaine mwena uyu hihi no tutaririe urimi wa mahiu kwetwo hana ati especially urimi wa iria na irio cia cio ri ukwetwo hana ati amaretwa njitagwo Ndungu wa Rukoro currently ni chairman wa Nyareo wa igwe kigwetwo na Nyara ikoragwo ihururite Nyandarua Laikipia na pati ya Nyeri na ni ikoragwo ikirogota iria ringi muno thiini-ini wa pati icio no mwena-ini wigie irio cia ng'ombe ni tukoragwo na challenges nyingi muno tondu goro wa material ni ikoragwo na goro muno. First goro wa mbembe ta icio ira importwo yellow maize twina gikeno muno turona ni igu tuteithia muno oro-ini wa mithondekere ya irio nigetha irio citu igera ithi kidogo tondu currently tadu turendia gunia ya irio 3,000 uguo 3,000 ni mbeca nyingi muno na horo na kuringana na uria iria rirauma umuthi. Hihi arimi ni atia mangiendekithia arimi mangiendekithia uhoro ucio wa irio wa yellow maize icio ira importwo no makorwo magikena muno na makorwo magikenera thirikari muno na no turakigure president ni ararora arimi a iria ndio kana ni muguteithika president ithuĩ na tũngĩhoya mũno oke gũkũ nigetha tũmũtarĩrie ũhoro wa ũrĩmi ũcio witũ wa iria na ũrĩa iria rĩu rĩongagĩrĩrwo tondu ithuĩ gũkũ gwitũ tũtikoragwo na maũndũ mau ma kuongererwo. Ũgĩkorwo nĩ kũrĩ subsidy iheanagwo no tũhoe Nyara ĩheo nigetha tũhote kũrĩha arĩmi aitũ na bei njega. Currently tũrarĩha na kilo na ciringi 46
na warora uguo ukona mbeca icio iriothe. Thengio muno ni undu wa mahinda nguhoya tukinyia hau toguo waigua ni ati arimi ni maya gukorwo magiteithika kumanagia na itacukiria rya thirikari rya gwitikiria irio cia kumana nja cigukorwo cigioka guku bururi-ini niguo guteithiriria uthondeki wa irio cia mahiu. Na ni undu wa mahinda nguhoya nginyia hau handu-ini ha tabari ya uge waku guku ni Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua handu-ini ha Inoro TV ni njitagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho mũno Peter Mwangi nĩ tondu wa gũtũhe uge wa aikari a mwena ũcio wa Ndaragwa. Na bona gũtoka rũri nĩ waigua kũrĩa mwena wa Ndaragwa arĩmi magĩkaya nĩ tondu wa ũrĩa irio ciambatĩrĩte, na o ũrĩa tawe wambĩrĩirie na kuga nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte ũrĩmi wa mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo ũkĩritũha na njĩra nene. No nĩ nyende ũkorwo ũgĩtũtarĩria we nĩ ũkoragwo wĩingĩrĩire ũrĩmi ũyũ wa mbembe? Ũrĩmi wa mbembe nĩ nĩmaga mbembe, no mbembe nĩmaga cia ng'ombe thikũ ici nigetha hote guthondeka silage, nyihanyihie production, nyihanyihie uhuthiri wa dairy meal, tondu ngwirire nigetha ng'ombe ikuhe magetha mega mairia ni protein. Na thina okire ria ogwo kwa twika mbembe ria twatwikire andu na ng'ombe twahwana kindu kimwe mbembe. Riu ni nda optire ngombore mugunda ngahanda mbembe ciakinya cianjia kuruta iria ngacitema ngathondeka silage. Na hĩndĩ ĩrĩa wathondeka irio icio ri igũikara kwa ihinda rĩigana atĩa? Idipendaga na uingi. Nĩ kinya miaka 2 kuma mwaka ũmwe na nuthu kinya miaka 2 ugakoragwo na irio ciaku always. Tondu thina wa ng'ombe ni kindu kimwe, na no nyende tondu twina mutaalamu haria na muthondeki wa irio cia ng'ombe ni matuhitagiria turi arimi. Na njira ĩrĩkũ? Tondu ng'ombe kuithia iria ni within a day, gucokia iria riu ukuhũthĩra dairy meal ngũnia ta 2. Tondu ng'ombe gũta iria ni kaundu raithi muno, no gucokia iria okorwo umaga lita 20 ĩgũithie uka 18 ni undu wa irio. Gucokia lita icio 20 ni kugura ngũnia ta 2 cia irio, that is 6,000 nigetha urikave 3 liters. Pono twende na ng'ombe ni enda kindu gitwa continuity. Uko ni irio muthemba uyu na ingredient ni muthemba uyu reke ci maintain. Nĩ watwĩra hĩndĩ ĩrĩa wagetha ũkoragwo ũkĩgetha mbembe ciaku hĩndĩ ĩrĩa ciahana ciambĩrĩria kũruta iria, ti ndwetagĩrĩra ta arĩmi aya angĩ gũkorwo atĩ mbembe icio nĩ ibatiĩ kuuma. Nĩ harĩ njĩra ya mwanya ĩrĩa mbembe icio ibatiĩ kũigwo? Muno ni ndukareke cingĩrie rĩera. Rĩera nĩrĩo thu ya kĩndũ gĩtwo silage. To the moment waingĩria rĩera irima rĩaku rĩa silage ingĩria rĩera rĩcio nĩ thumu na nĩ very dangerous na ng'ombe, tondu ng'ombe ũngĩmĩhe na ng'ombe gũkua nĩ ũndũ wa contamination ĩkoragwo ho. Koguo na ũgĩ ũyũ wathomire atĩa na nĩkĩ gĩa gũtũmire ũkorwo ũkĩwetha? No nĩ nyendete ng'ombe. Kũrĩithia gwakwa kwa ng'ombe ni passion. Nĩ nyendete nĩ gũthiĩ seminar muno. Tondu nĩ kuma ndĩ class 6 ndatwathia wa Mbogo Farm. Igwe kwa na twathiaga show muno. Ndathia wa Mbogo Farm. Kũu nĩ kũndanjĩirie kwenda na gũkorwo na interest ya kũrĩithia ng'ombe na kũmĩigĩra irio, tondu nĩ njũĩ ng'ombe nĩ irio na irio nĩ kwĩbanga. Tondu thĩinĩ wa Kenya after every 5 years no gĩa gũkorwo na kiangazi, na thirikari nĩ ũyũ ĩngĩra gũtũteithia tũrĩ arĩmi. After every 5 years lazima kuwe na kiangazi. Koguo nĩ wĩbange haha maũndũ nĩ kwĩbanga wĩbangĩre. Na niĩ no njũrie arĩmi mundu ni ebange oguo twerwo ni mutaaramu iga ng'ombe iria ũkũhota ku maintain. Hatifata wige ng'ombe nyingĩ itagũteithia, na ng'ombe iraruta less than 15 liters per day ĩraingĩra mũhuko waku kũringana na the current, kũringana na kahinda gaka ũrĩa irio na maũndũ maikaire. Koguo ng'ombe na Kenya gũtirĩ ng'ombe ĩtarĩ iria. Ng'ombe ĩtarĩ iria no ndegwa if you maintain. No ndegwa ndagĩkwa iria.
no wagweta uhoro wa iria na wagweta uhoro na wa iria kana ng'ombe rio fati gukorwo kiga nigethe ikorwo igukuguna wewe ta murimi na no nyende ukorwo gitutari ntwigure President William Ruto akiuga arimi ihinda-ini riri maragurirwo iria na ciringi 50 uguo ni kuga ati thogora wa iria ni uthiete na mbere o ukiagagira thengia wa mihinga iria iriho urimi-ini uyu muri tarimi ni muraigua thogora ucio muragurirwo ta wi mwega angikorwo ni muragurirwo na mbeca icio acha tijigano twambiriria ha mukoretwo mukigurirwo iria na mbeca cigana ciringi 42 48 kuma 42 to 48 yes mbeca ciri ni murona ni iramuguna inyu muri tarimi acha itiratuguna to ndeire miru ina goro muno na to ndeire miru kinya cubi indo ici na goro muno ta cubi wa kilo 5 o maciringi ngiri igana na urahe thiko ithatu ugathira hindi ori wewe na ng'ombe ta cigana wina ng'ombe ta 10 na higo ni uhete minimum 100 gram per day na ng'ombe ndwagire ni kumithimira cumbi wagire ni kumigira iria cumbi iria ikwenda to ringikiria no turenda kugeria ego cut short nigetha tukiona kindu in fact iria twagire gukorwo tukirwo more than 60 bob tondu iria ndagurwo ciringi 40 that is a liter ngicoka guthie duka-ini half a liter ndagura ciringi 50 koguo liter imwe yakwa ri shelf-ini irendio cikuma ciringi 90 to 100 bob wathie kwi ogati riu ni riria raithi muno half a liter ni igana na ni nguriro ciringi 42 yes no na kone tuongererwo tukinyirio 60 murimi no akwari kuo muno tondu murimi wa ng'ombe ni akwenda rona ritho riatha thirikari mutwona ritho riatha yes adu ya ready Kenya na gutie Kenya twina potential ya kuteithia kinya ku export iria no kinya ria twina kuringana na the current kinya ndio hota kuhonia local market yes gukorwo ati ni gukoretwo na unyihu wa mbembe bururi-ini ni turonie nginya thirikari ikianirira na gukorwo arimi ni marorio marime yellow mbembe ici cia yellow ni ona ta irakorirwo ikianirira undu uyu ihinda-ini riria riagiriire yagiriire kwanirira tene muno but mugikoyo giatiri kaba gucererwo handu ha gutira ni tukuyukia undu ucio na though ona migunda gutakiri ya kuhanda indo icio mbembe hakuna na kuria kwina migunda minene gutire na mai tondu taithu guku na Nairobi mundu ena half an acre ena mugunda munene muno tulimagira 50 by 100 kinya andu Kiambu 50 by 100 arimi aingi matina migunda oguo mutaramu atwirire population ina thina bena ku increase no bururi nduraneneha urio haria koguo no tuhoe muno ona icio bebe ira importwo ni tuheo duty free andu athondeki a irio na ataramu a irio ni maheo duty free matuthondekere irio matuguithirie namo matigateka advantage so that's the problem with we Kenyans thirikari ikahe subsidy no na ithui ndurenda ku make a kill from that leu handu ha ikurukio kuri nie murimi na ka murimi ikurukie kuri consumer twikarago ugu ni mambo ni yale yes ni no hoe muno ne ugo turega kuri no nyihu wa mbemberi twanona kaingi thirikari ikianirira undu tocio no tukona arimi kuria tugaga ni kuo gikabu kirio guku bururi-ini kundu ta Trans Nzoia ugakora arimi ni maratetana kuga ati thirikari ni irauga gutire na irio no wathi mwena ucio ri ugakora na warimi marauga irio ciao irio thito ni magire kugurirwo hi ni ona thirikari ta igathikite mitaratara ya gutigirira ni magutire na mbembe bururi-ini na ni hinda ria tukorwo tukirehe mbembe acha thirikari igeda kugurira arimi kinya mbembe icio na by the way Kenya kwina mbembe taudra ori kinya TV ukona ni hingo ya kuhanda mundu atura athiaga gwetha fertilizer
na thirikari ni ramenya nikora handu no kora mkulima araikara makiria mathi wiki imwe akigira mihuko iri niko ni twate kahinda kanene muno koguo ni no jurie thirikari ege support ya arimi ya Kenya ona gutibe be ingethi kuirwo Kenya Trans Nzoia wako sawa na ni marimaga na andu acio ni marenda Kenyans matienda kuheo Kenyans ni andu akwirutira wira bangi support kuringana kwagirire mahinda mara magirire ondu ma mothe no twihote no twivange ni ngatho ucio ni Karuri wa Wambuguria ni murimi turi nake guku thiini wa studio citu tukageria guthathaura makiria githagathago kiria kiri kuo guku bururi-ini makiria muno kumana na unyihu wa mbembe tukimenya ati kuma mweri-ini wa Januari thina uyu wa unyihu wa mbembe ukoretwo kuo ikirikana ithiete thi na gicunji kia 45 hari igana na riu mitaratara iri rathi na mbere na kugathikwo ari gutigirira ati kiaga gwiki gitina hutia a Kenya na gutiga a Kenya maria hutu na oho gitina hutia arimi aria tukiri nao guku bururi-ini na kwa hinda riri gutware mwena uria ungi kuri mucoki nigetha atutwarithirie na mbere ndereti itu Egi muno Wambui no mbere atuthite na mbere na ndereti mukiro wa studio na henderia President William Ruto arari na icera gicugeni gia gatagati ga bururi ari kure gicugeni kia ubunge kia uthaya na kini arahutirie ndeto ino na aruga thirikari ni retha kihonia gituthikiririe meria yake tucoke tuthii na mbere. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Nyeri tutafanya bidii. Mimi najua kwa sasa ile shida iko ni mambo ya bei ya chakula ya ng'ombe. Hiyo ndio bado iko juu. Na nimekubaliana na Mutahi Kagwe, waziri wangu wa mambo ya kilimo, na Mutahi mwenyewe yuko hapa. Na huyu Mutahi Kagwe wiki iliyopita ameondoa sasa ushuru ya yellow maize na ile mambo yote ya kuzalisha chakula ya ng'ombe. Sasa tutaona taratibu chakula ya ng'ombe ikishuka chini, ndio wakulima wa maziwa waweze kupata mapato zaidi. Na mimi namwambia waziri wangu huyu, uko na support yangu 100% kuhakikisha kwamba kilimo inalipa wakulima wetu wa Kenya. Nego kana tigo na tunaigudania tunaelewana. Iyo ni meri ya President William Ruto ari kure gicugeni kia uthaya kaunti-ini ya Nyeri. Bwana Irogo ngwanjiriria nawe. Uguo President arauga ati thirikari ni iranjiririe gwitikiria uguri wa mbembe muthemba wa yellow maize kuma na nja. Uhoro ucio wahanika ni gukorwo kimuteithiriria inyue athii kana thondeki irio cia mahiu. Wega uguo munene wa bururi araigire. No he kindu kimwe ni turenda maundu practical. Bururi uyu twanerirwo maundu maingi muno. Na toguo murimi araiga murimi ni ahinyirikite. Ni ndi muthondeki wa irio. No ngerie njira iria ciothe ingigeria nigetha akinyirwo ni murigo wake wina raithi. Riu ni twerwo ni gukurehwo yellow maize. No murehi ndikuga no to ndioi no ari uri okurehere ni egutwenderia ithuĩ twi millers na thogora uri gutumana ni hote kwendia irio ciakwa na thogora munini. Na ndio ndacokera ndaiga atiriri twanerirwo indo tukerirwo twina waziri Kagwe ni tureciria na hi tondu hinda ria korwo ndoketi-ini yo ri no kohiwe ni ukorwe no cenje ku ekurehe ha gucerehurirwo igoti kwa mbembe icio na gicunji kia 50 hari igana. Nduranta guguteithia guikurukia thogora wa mbembe icio cia bururi-ini. If maundu macio kono makinyanire tungikoni tukwirirwo na gukinyanire ni tukona. No hari undu mwe ingenda gukwira mbembe is one of the commodities iria turahuthira. Kwina soya tha ici tariwa soya itagwo DOC ni njui murimi ni amiwe hari ona ndagitari ndarigitwo turagura kindu ciringi 200 between now. Kwina soya ingi turagura ciringi 100 full fat. Kwina cotton turagura kindu ciringi 60. Icio ni ndreciria murimi ona ndagitari nio ni icio tuthondekaga irio nacio. Koguo
kindu kimwe no kwina indo ingi cietagwo additives kwina minerals kindu kimwe no gikorwo ni kiagoithio no giti ku affect thogora ona kia affect thogora giku affect na kamajini kanini muno tondu ici ingi cira iguru na nikio turaiga ithuĩ turi millers atiriri koro no mahote gutwehereria magoti maindo ona ici ingi maindo ici ingi ciothe we can be able kumenderia irio ciena thogora ugwite no indo icio ingi tuka no mbembe tu ona kacenjia gegucenjia kamajini kanini muno bona Kariuki ni rona undu ucio to gukorwo giteithiriria na kuri kindu kingi kingihuthika handu-ini ha mbembe ici thengi mucoki ugo president araugire ni araugire undu mwega na twina witiki ati mbembe ingigoithio taxation iyo ererwo at least ni kugoithia kamajini kanini no togo muthondeki wa irio arauga horo ama mbembe ni ingredient imwe thiini wa components nyingi iria cikoragwo ciho source ya mbembe iyo ni irarehe thina ingigoithio ni twi kindu ta yellow maize ni korwo na energy njega gukira the white maize kuri mahiũ ti kuri andu na ngwiciria gitumi kia mbembe no ni ire yetagwo gathirikari iyo no yellow maize ko ni iroka purpose ni tondu wa mahiũ rĩrĩa turoga mahiũ tutirigo ng'ombe turoga nginya ngũkũ na indo cingi kugo no yuke na no iteithĩrĩrie no ririkana it's only one ingredient indo cingi ciothe ciina goro ni tugietereire no riu ri tũrona harĩa kinya tukorania atiriri cigoka ri tondu ko ni ciũke riu ri cikuoya kahinda kariku the problem ya maundu maya there is a lot of kindu gitagwo bureaucracy igake kinyire murimi uria urarithia mahiũ harĩa ri ina goro ukuona yoka ikuithia na mbeca kindu kinini na togo ndakwe umuthi ni guthiuke inyihie bei no kindu kingi gitagwo sunflower kana cotton kana soya ugona cio ni cia kathi cia bata gitumi niki indo ici nyingi source yacio ni mabururi ma nanja ti maguku gwitu ko ciothe ni kugira turacigira ko gikiragwa gikambata bei gaikara ki o haria iria ritirongereka bei tuturere tunirongereka koguo murimi araikara o haria no indo iria ciothe ciramwitia mbeca ciri ona no kuongerekereka ciubi ongerereka additives cikongerereka na irio cingi koguo murimi ni kunyihiria aranyihirio ni income yake ikanyiha ke twetere tuone tondu riu gwete ati kuinaina cioka ri cia guithia ri ni megukena na tugukena na ithui tukuona tabo tugutware kuria kaunti-ini ya Kajiado tunyitana mwandikitwo mohoro gwitwo Wacuka wa Kiari na keneanire na arimi matiganite gicigo-ini kiu tuigue uge wao iguru ria ndeto eno Wacuka ukanyamukira wega muno ndi gukurimpa guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na hatari kuria marigu tukirika thini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi yegemainie na thogora wa irio cia mahiũ kaunti-ini ya Kajiado yuikaine na ureithia wa mahiũ hoka ni uhoro wigie mburi na ng'ombe no indi umuthi nyambite kambe yakwa kuri mureithia wa nguku na ni gukorwo agitutariria hihi uritu uria koretwo ari naguo hari murerere-ini wa nguku hoka ni uguri wa irio. Karibu sana ngũnyitia ũgeni thini wa tabarĩra itu ya muthenya wa umuthi ukwanjĩrĩria na rĩtwa rĩaku ucoke utwire twiku. Njitikaga Daktari Stephen Mugo na ndi murimi wa nguku ni ndaritaire ndarutaga wira wa agricultural research na ngiritaya na urimi ni undu umwe uria ndambiririe ndaritaya. Tukirora thini wa kana tukirika thini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi turaririria uhoro wigie thogora wa irio cia mahiũ turona ni urithagia nguku ukugura irio cia nguku gukoretwo kuhana atia kuriwe? Tukiambia kurithia nguku irio ni ciarĩ raithi ni ciongererekete na kindu makiria ya onerengitwa double 50% double kuma rĩrĩa twambie kurithia nguku tondu nguku ni ciendaga irio mithemba mingi twi tucui kwe iria cietagwo chicken mash kana chicken club nicio irio iria igoro muno gukira irio iria cingi ciothe na mbere ni twaguraga kindu kilo 40 ciringi 40 no ri wikinyete kilo makiria ya 70. Kurigana nawe urekwira niki gicungiriirie thogora uyu gukorwo wambatirite na ni ata thirikari ibati gukorwo igika niguo gutigirira ati ni yarira mitaratara ya kunyihia thogora wa irio kuri arimi? Thogora wa irio ngwiciria wi indo maundu airi kana thatu aria matumite wongerereke.
undu wa mbere ni gukora bũrũri ũtĩrakũria mbembe njeganu tondu mbembe ni ikoragwo ikindu kia bata muno thiini wa ũrĩithia wa ngũkũ ona aria twanarĩithia cia kienyenji ni tũĩ atĩ mũndũ okĩraga agaikiria mbembe uguo na irio iria tũgũraga ni tũĩ atĩ mbembe ikoragwo ikindu makiria ya 60%. Uguo gũkaga mbembe njeganu na ni tũĩ atĩ Kenya tũngĩringithania na mabũrũri arĩa mangĩ ta Uganda tũrĩaga mbembe. Uguo andu tũrĩ andu tũcindanaga na ngũkũ igũrũ rĩa kũrĩa rĩa mbembe ũbũthĩri wa mbembe. Uguo bũrũri ũngĩaga gũkũria mbembe njeganu no nginya thogora wa irio ũkorwo wĩ mũnene. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwa protein na mbembe tũrĩaga kĩrĩa gĩtagwa carbohydrate kana tuge nĩ ĩrĩa ĩtagwa ya energy kana ĩrĩa ĩheaga mwĩrĩ hinya. Kwĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa gĩtũmaga mwĩrĩ ũkũre na irio gĩtagwa protein ta iria ikoragwo thĩinĩ wa nyama na kĩrĩa kĩngĩ thĩinĩ wa irio cia ngũkũ ciĩkĩragwa either omena kana soybean. Na tondu tutikikuragia omena njeganu thiini wa Kenya, soybean nayo tutikuragia na ni twagire ni gwiciria tungikuria soybean thiini wa Kenya. Uguo tuguraga soybean kuma bururi wa Zambia na mabururi mangi. Ni undu wa importation ikareta thina na ikagia goro. Undu wa keri ni goti. Igoti aria ma importaga indo ta icio igotwa soybean aria marendia akora ni mbembe icu aria mena biashara ciao cia uthondeki wa irio thirikari ikongerera igoti rigakorwo ri iguru muno ne igoti ni riageno ni gwikuruka nigetha ritethie uria urathondeka irio nake nigetha bote kwenderia murimi kindu thogora mwega ni gwitikira kwaraniria na ithuĩ muthenya wa umuthi nie na nie ndire na maundu maingi ma kuongerera gucokia mwaro mwena wa studio na handu-ini ha Inooro TV kuma Rimpa Kajiado ya Rugongo Getika Wacuka wa Kiarie. Thegi muno Wacuka nĩ gũtũmenyithia uge wa mũrĩmi ũcio na nĩtũgũkorwo tũgĩtĩtĩrithia ndereti ona twacokereria kwa hĩndĩ twamba tũikirie ona twacokereria tũthiĩ na mbere na ndereti itũ no ririkana nĩtũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũtwara matũra-inĩ matiganĩte. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Raja, ni gwite Fahari Homes mena mugoda mweru kuria Juja Farm. Haya, aca ndigwite. Iguo kuri. Macia ndoria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou. Kwanja tanu na coco. Ona brachire tutikumutiga niguo amenye thiri ya uigithia tene ni tene. One. Imagine kwi matatu cikwa kuma Nairobi guthii nginya Juja Farm direct. Kwajere meguka mbere. Ndigwo ni meguthodekero bei. O broti 489. Taito nacio cierede kamwe kamwe. Warikia kuriha magakunengera yaku. Ni kuirige, mai mekuo. Thitima ithindu kio no kawaida. Hau ni hega buhi. Ona mundu ungi ungienda kugura ri. No kuhura thimu namba 0704 000 111. Kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes. Haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Mahali kwathuka warimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo tikavagara tigotho nicio hikare nikavagara ngimana samba siene kavagara aria moe ni moe ati kavagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kavagara ĩ mũrioma nayo cabati cabaci gũthakara ĩ ngima nayo Omera sere bila kavagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu etia kavagara. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318 down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018 down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799 down from 1,060.
2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Duke on the home of discount. Ngira rekereirie mbia na itinekirwo akaunti-ini icio rĩu irathire kũ rĩmwe ona macini nĩ ikoragwo cina mahĩtia githe ti mamu wanyu githe ndabatie kũmenya ũrĩa kũrathi na mbere rĩu wĩta bastari mũndũ mwega mũndũ wa Ngai ũbatie kũnyanĩka kana ũbatie kwĩra mamu nĩ maheni Tamenya ino ti nugu nĩ muthuri uyu watho wakwa no ukuhitu maundu macio mangĩ mothe ri nĩ hotaga gwĩka kuma o rĩrĩa agĩire na wathe ndahotaga gũkĩra haha ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtinda ũgĩteithio mũthenya mũndũ ena kaũndũ angĩka nĩ agerie gwĩka nĩ atige kũhoya angĩrĩ makona tondũ wĩna wathe rĩ anga ndũgĩka manene ndũrakĩmuona agĩthiĩ wĩra ũngĩgekora na mwana wĩna wathe gwaku mũnyitĩrĩre mũndũ gũkorwo na wathe tikuga ndarĩ na mabataro nĩ ndariga ngũtũra atĩa gũkorwo mũndũ atena maithori tikuga ndangĩhota gũthondeka maũndũ make ndakora mũndũ wĩna wathe ndũkamũhũthie tondũ niĩ ona niĩ mwenye ingĩkora mũndũ wĩna wathe nĩ njigua ndahutio ndũkana mene na ndũkana tikire kũmenwo nĩ mũndũ nĩ gwĩkora ekoraga eitĩkie wathe ti kwĩremwo njĩtagwo Simon Kibe Nitwacokereria tũcokere ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku Wambui nĩ egũtwĩrĩte no ũtwarĩrie kana no ũtwĩrorere kũhĩtũkĩra YouTube na mĩtambo ĩyo ĩngĩ itũ ĩtiganĩte ya ũkinyanĩria nĩgetha ũkorwo ũkĩrũmĩrĩra ndereti ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ ũnyihu wa mbembe gũkũ bũrũri-inĩ. Bwana Kariuki ngwendaga gũcokereria nawe mbere ya tũikĩirie Wacuka wakĩaria nĩ anĩire na mũrĩmi ũkũrĩmaga ngũkũ na ruga nĩ akoretwo akĩrũma ngũkũ kwa ihinda na arauga we nĩ athire ritaya. Ũrĩmi nĩ kĩ mũndũ angĩwĩka nĩgetha ũmũnyitĩrĩre kana ũmũhe kanyamũ thutha wake gũtiga wĩra hihi thutha wake gũthiĩ ritaya ta mũthuri ũcio? Kĩndũ ũrĩmi wa mahiũ kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa twadvisaga mũndũ ũrenda kwanjĩrĩria ũrĩmi ũyũ ndagoke ecirĩte atĩ nĩ baida aroka athondekete. Ũrĩmi nĩ ũrĩ challenges nyingĩ. Kuo ona ngone mũndũ rathiĩ retire nĩ ambe eharĩria taumĩte. Tondũ toro ũguo rauga maũndũ mathiaga kĩndũ gĩtagwo makĩfracture ũmũthĩ kĩ igũrũ ũmũthĩ kĩ thĩ kĩ igũrũ gĩ thĩ. Kuo ti atĩ nĩ handũ he smooth. Nĩ tũmeraga wĩharĩrie tondũ rauga rauga andũ maranegena tondũ wa irio kosi yaguo no kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ moke makĩmenyaga atĩ hena machallenges gũcemania namo mairio na thauga to mairio nginya ona kwĩ mahiũ macio make kwĩ indo kwĩ mĩrimũ kwĩ cost ya kũiga indo icio koguo nĩoke eharĩrĩirie na ũndũ ũngĩ njĩraga mũrĩmi wambe wĩke mathabu metha-inĩ tiga gũka wĩcirĩtie atĩ ũroka wanjĩrĩirie abe mathome wega ũmenye ndĩrenda kũiga kĩ ndĩrenda kũiga ngũkũ irĩkũ cia matumbĩ kwĩna thoko ya matumbĩ wanaigua arĩmi makĩrĩra nĩ tondũ wa matumbĩ bei ũcoka kũiga ngũkũ cia broiler kwĩna thoko ya nyama cia broiler ĩigana atĩa ihuana atĩa ngĩharĩkia ciumia icio ithathatũ rĩ nĩguo njedie ngũkũ rĩ nĩ ngakora thoko ihuana atĩa angora nĩ iria rĩrĩa ndĩraiga ng'ombe cia iria rĩ target yakwa rĩ kana arĩa ngenderia rĩ nĩ andũ arĩkũ ndĩna thoko ya iria mũcio nĩ maũndũ marĩa mũrĩmi ona agĩthiĩ retire wambe wĩyũrie ndũgoke kũiga ngũkũ tondũ Mũcoki nĩ araigire kana Wambui nĩ araigire no ũcio no korwo nĩonete thoko yake nĩ harĩa agacitwara no tondũ ndoka ngaiyĩra ngamenya nĩ ũreka ũguo rĩ no mwaka wambe ũrore thoko ya kĩrĩa ũraiga so
mona uri urathi retire amekwe na maundu macio mothe no ureithie nguku na no ureithie nginya ng'ombe no problem ngacitwaraku so ninge wicoke ike mathabu yuri ati ndaiga ri ndina faida ngona so abaikira mathabu maku metha-ini marike na karamu wega na tore arega kioneki kiu giaku wega ni ukona thoko anga kwina thoko ni sawa sawa anga utira thoko tigana ucio tondu ramenya kuri uyu ngiratwara na ni kuri ndiratwara bona iro gwagikorwo kwina thina uyu wikuo mwaka uyu turi wa 2025 ri na tungicoka na thutha miaka igana na mihituku tukuririkana mwaka wa 2021 he kehinda kwari na riwa muno tondu gwacokire kura mwaka wa 2022 ukinya gitagati-ini uyu kaguthirira hindi yo kwahanaga ati hari horo wigie mbembe kejuge kahinda ka miaka 3 kana kajuge kahinda ka miaka 2 no President William Ruto athanite Ngai ni atuhete kimera ihinda riu ria na hau mbere ni tukorana na challenge nene muno tondu mbembe ni ciagire na to mbembe ni kwageire na kiangazi juge kiangazi ni ukoretwo gutekura mbura consistently koguo mbura yaga indo ici ingi ciothe ikaga ungirora according to statistics twina ng'ombe kendo milioni 5 nguruwe twina kendo milioni 10 nguku cikoragwo ci kendo milioni 30 nguku riu tutukanitie na ducks na icio bata na broiler hamwe koguo kona ni ukoretwo kwina ga challenge nene muno ni gukorwo kiangazi ni gia to affectire na ungirora kahinda kau uria guthia ni andu aingi makiremwo ni kurithia ni ndita muthondeki wa irio gaciringi karia ingi karako miaka teya na mbere ni ndonaga gakaga tondu kwagia kiangazi kiria kigiaga ni irio ikagia goro indo ici commodity ici kaga indo ici turathondeka nacio igathi iguru koguo nie ngutendi gukorwo ndikuona mbeca tondu murimi uria urarithagia nguku 50 ararithia 25 na actually challenge yo ikoragwo ina maundu maingi muno tondu murimi urarithagia nguruwe ciake 20 akamenya mwana wake thukuru igwa kuhingwo ni nyendagia twana twa nguruwe 20 kana 5 mwana ucio ni kwa guthie thukuru tondu wa kiangazi kiria giokire na ni ndamenderia irio goro kugo ithuothe tugakorwo thiururika ukena thina na hari irio mwagweta kana indo ingi mwagweta muri o inyueri na bwana Kariuki be ni mwagweta sunflower ni mwagweta canola na indo iria ingi ibatarikana gukorwo igitukanio na mbembe ici kuri ndu kungihoteke kahe no hoteke kuwa imwe cia indo icio gukorwo ikirimo guku bururi-ini ya tunyihanyihie iria tuguraga nanja ni horo ama indo icio no tuhote gucirima no tari na support tondu wa mbere ni gucirima but the quantity iria ngurima ri ndingihota kuigana ndiguo ngone sunflower na cotton cirauma kana Tanzania na kuguo kana kuria kungi no ri indo ici ciothe no tuhote gucirima guku korwo no ukona mitaratara miega maundu macio mothe tuga ni tondu ariri mothe at the end of the day ni cost ya gucithondeka kana guciaririria migunda itu toyo agone bego ne bego twinayo iko ina bei ya raithi tuhote ati nginya murimi ni ngota gutwarirwo na hote gucihanda fertilizer ciko cia raithi dawa iria cikuhurwo ni tondu wa ria na maundu macio kana preparation wa tondu indo ici no makaciko in big quantities niga tukamenya atiriri asima ngo turacida ile taita taveta ka turacida ta Murang'a gwitu kana kuria kungi tukamenya atiriri na ithu ni tunyihirie thogora ucio nigetha ngonta mundu urathondeka irio ri riu ngimwenderia indo icio ri na aracida in large amount ri ni agota guciona I believe todo nithiagite maburi maria mangi ngona ku agone thirika ni nyihitie cost ya production na nikirona nginya ona arimi aingi ona athondeki maracigira na nja ona twina mbembe guku ri marakwa nginya ona mbembe ya nja ya maburi maria mangi na igakinya nginya guku ni tondu cost itu ya guthondeka
iguru na nikio rona maundu mo marathuka me maritu so tunginyihirio murimi ona bei ya iria yambate no angiko cost ya production iguru no kwa kuri ona thina riu agithi kugira mabũrũri macio mangiri ni to ni aratara kame ati ndamigura guku ngugura mbembe 5,000 no ndamigura bũrũri uyu ungi ni ukana 3,500 na to ndirakora ngikonia rimwe ndirakora rori ngima rori imwe 2-3 ni gakora ikite ati enyihirie koguo ni ngakora ndina kafaida na no ahote nginyo na kuguithiria murimi toria irio koguo ng'ombe ciake cikiruta kariari ona ngo citigukinya rita iria ciagirire ni wika atia ni ukora menyete atiriri cost yake ya irio ni ona quality na quantity ria yagirire no production na yake atia ikora yagirire ucio niguo thina uria wikuo no tuhote gucirima guku bũrũri itu ni mwega muno na wena migunda miega wena teri mwega na twina kiria giothe giko ni tuone ati indo ciothe turahanda ciina goro ciina raithi cio mono he undu ndira gukwiria tari guthi kugura mbembe ya kuhanda in comparison to about 3 years ago ithiete more than 2 times the cost na no mbembe ira twagura kamuko kare ga kilo 2 tukimigura 400 umuthe ni ngirina na niyo turamihanda kuu so from the seed itself iri ona goro hari mundu rauga atiriri niki gitumaga mabũrũri maria turigainie irio ciao ciina raithi gukira irio iria twina cio guku bũrũri-ini akora uthi kindu kingi ni magoti maria meku twekirwo magoti nginya mbembe-ini iyo igakorwo inaki then motion wa mbere magoti ninge wa keri igakorwo ati thirikari ni irateithĩrĩria murimi uyu ikagoithia thogora wa indo iria ciratumika kuhanda na nikio rona ngona mabũrũri maria ringi turigainie acio matirekirwo magoti ki na togo president araugire ko no hote kugoithia nginya mbeu beca korwo ithi fataliza tukireheirwo magoni migunda tukuhaririria ni tondu ingire maragura na matinga na andu indo cingiko cinyihitio bei yacio ndakwira ona guku andu acio mena kuma ngigura gwitu tondu bũrũri witu turi arathime twina migunda miega muno thengi muno tuko tugicokereria na kwa ihinda riri tamba tuthimukira uri ungi wa studio kuri Wambui na akiakiraniria na murimi mwena ucio nĩ ngatho mũno mũcoki nĩ tondũ wa gũtũtereba wega no na mbere ya tuthiĩte na mbere na ndereti ĩno ndĩrenda tuthiĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ tũnyitanĩre na Theuri wa Mbogo nĩgetha atũhe uge wa ikari a mwena ũcio wa Nyĩrĩ. Theuri angĩkorwo nĩ ũranjigua mwaro-inĩ waku thengi muno na urakenya mukira wega kuma mwena wa Mũkũrũ-inĩ guku ni Icamara muthenya umuthi tukimurika mathogora ma irio cia mahiũ na muhinga uria ukoretwo ku ukiria ukigumira arimi riri marathi na mbere na kurithia mahiũ makiria rĩa gwakinya ni mahiũ ma kuruta kana ng'ombe ciria tukenerie na murimi guku mwena Icamara akijira hihi thogora wa irio cia mahiũ ni ukoretwo uri muhinga rĩrĩa gwakinya ni gukorwo mugikinyanĩria matanya manyu kana mbeca iria murakorwo mukienda hari urithia wa mahiũ. Thengiũ no nyende ukĩambie na marĩtwa maku. Ni thengiũ mwiroreri na ningiona muthikĩrĩria marĩtwa makwa njĩtagwo wa Mũyũ wa Mũhĩka na ndĩ mũrĩmi tũrĩ arĩmi hamwe na mũthuri wakwa na tũrĩmaga mahiũ na tũgakĩrĩma indo ici ingĩ cia avocado na macadamia gũkĩrĩ ũguo ũhoro wa ũrĩmi wa mahiũ nĩ ũkoretwo ũrĩ mũritũ na makĩria ũhoro-inĩ wa irio tukirima tugicibangira horo wa kurciirima cio cienyewe na then add product igakinya gukinya kurio ni girakorwo iri na mbeca nyingi muno na koguo tugienda gukorwo tugiteithĩrĩrio kana twende undu kinyanire wa kuhuthia bei iyo no tukene muno na thirikari irakorirwo kiuga ati ni gukorwo kiguithia mathogora ma irio cia mahiũ ni gukorwo ikigwa na irakorirwo kiuga ati njira imwe ya gutigirira mathogora ma irio cia mahiũ ni ciakorwo ikigwa ni horo wigie arimi gukorwo makiurio gukorwo magikuria mbembe iria citagwo yellow maize hino na undu to guteithĩrĩria either way horo wa red yellow maize kana any other maize ndiri undu riteithĩrĩria tutajio haria kwamba guthondekera horo wa fertilizer na seeds ikorwo ire na bei ya raithi
na uhoro wa kwiriro na gutirakinyaniria ri gutire handu turikinya gutuika ati ni turateithika turi arimi na hiyo wita murimi kiuria kia mwisho ni hangikinya uigue ni wakorwo ugikinyaniria matanya maku thiini wa urimi wa ng'ombe cia iria urimi wa iria ng'ombe urimi wa iria ng'ombe ni cikiendaga gukiria na irio wega na koguo thirikari ingitikira uguo irauga ati tuhe indo na ituhe na price njega ri tungikorwo turi mbere muno na koguo ithuĩ arĩmi nĩ tũgeragia kuona harĩa tũngĩhota kũnyihanyiheria price ya irio cia ng'ombe koguo nĩ tũteithio tuone the real end product ya mĩario kana ya maũndũ marĩa tũtũrĩte twĩrĩtwo nĩ tũgũkena. Thengi muno ucio ni murimi kuma guku mwena wa Icamara Mukurũ-ini na agakorwo akiuga ati maundu maria thirikari irakorwo ikiranira mangikinyanira murimi wa ng'ombe cia iria na akorwo agiteithika na akorwo akiona kindu kuma urimi-ini wake na kuma guku kaunti ya Nyeri Mukurũ-ini nie Ngeto Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho muno Theuri. Bwana Karoli no igwa kuria mwena wa Nyeri o ni marauga gukorwo ati ni turareherwo mbembe ici cia yeru tikio kihonia kinene gia thina uria wothe ungetheire bururi. Hihi we ni urona uri na murugamo ngurani na ndeto yo? Wambe nyambe njokerie Madam Muhika kuni kwa witu na muthuri ucio na wa dutire horo wa urimi wa ng'ombe njuge atiriri thina wa irio to bebe onokorwo bebe ni iroka no wega muno tondu irio cia ng'ombe almost 40% ni maize jam ni guteithiriria muno no ku maundu maingi muno nigetha irio cia ng'ombe ituteithie tau kwe mathina ma uthondeki wa irio itari nginyaniru tondu ona uthondeki wa irio thirikari ndiri yagia na mitaratara tondu wakora kinya muno ni kwaka auga ni muthondeki wa irio athondeka irio na nyamu ingi ona utangimenya kana ni cia guthondeka ona anunge irio cia ng'ombe ukigwa icio ti irio kuni no njurie thirikari na mutaalamu tondu twinake hare na muthondeki wa irio tondu twinake haha ni mari sako yao ni mari urugamiri wao ati uyu ni agini guthondeka irio no ndagini guthondeka irio tondu thina witu ni ku tondu murimi arorira haria agiteithikira na ti guteithika ni ng'ombe ni gusurvive ng'ombe nigetha ng'ombe survive huni no julia ati yes ni twakirirwo ni tukureherwo ni tugetikire ni tukureherwo no kwina maundu maingi muno magire ni gukorwo mari hau maguthondeka uthondeka-ini wa irio cia ng'ombe na to irio cia ng'ombe kinya macumbi tau ni tuthia tukerwo gura cumbi uyu gura uyu no ng'ombe yarikia ningi guciara ukamiona thi ndirokera ni agia na thina wa calcium no tuirio mihete cumbi no tumihete cumbi ukerwo he uyu cenjania uyu macio mothe ni ureka no kahe uria wagirire ugacoka ugakora mundu ungi akwira he uyu mutaalamu ungi oka akwira uyu ti cumbi wa ng'ombe uyu te no turigagwo ni nako murimi agiri ni guthii nako na tondu twina mutaalamu ri ni no nyende kwanza abe atuthererie cumbi thina witu ni cumbi wa ng'ombe tondu no yakora ng'ombe oria no thu oria ng'ombe irauta iria ringi no gwe yagiri no kuona calcium nyingi yagiri no gucokerio calcium nyingi tau last year but one I had a challenge ni ng'ombe yakwe mwekego niwe whether dawa ya calcium ni ukethecwo gutiari cuba ciringi 2,000 na magana 500 ndamigiye na 5,000 kuma Kamuru kinya Limuru ndahuthiire nduthi na ng'ombe werithi ukona kinya dawa tutire na twina na kefa tuli ha kenda
hapa industry ya gũthondekera ndawa ici ukarigu ndika ni kuhuthie tukohothuthĩtie ũrĩmi wa ng'ombe kana logistic ni I don't know no ni tugwĩta ni mũtaaramu ũndũ ũrĩa ũngĩ ũndũ wĩgiĩ ng'ombe nĩ ũhoro wa mĩrimũ kwĩna outbreak ya foot and mouth anthrax mũrĩmi nĩ worathiĩ kwĩgũrĩra ndawa na wathiĩ kũgĩra ndawa ũrakora ndawa ĩyo ĩpakĩtwo kuma ng'ombe 50 igana na wĩna ng'ombe 10 rĩu no mũnyitane na arĩmi angĩ nĩgetha mũthiĩ mũgũre ndawa muke mũvaccinatewo to thikũ ici vaccination iria cia thirikari niĩ ngĩkũra nĩ ndonaga after every 6 months nĩ twatwaraga ng'ombe ikavaccinatwo ũmũthĩ ũgũtirĩ nĩ ũthiĩ wĩgũrĩre na wathiĩ kwĩgũrĩra ndũngĩgũra ya ng'ombe iria wĩna cio tondũ ĩpakĩtwo kuma 50 wĩna igũrũ rĩngĩ wĩna ng'ombe 5 koguo ũkũbindwo ũgũre ĩyo ya 50 warĩkia ũte tondũ ndĩngĩkĩigwo immediately vaccine yarĩkia kũhingũrwo ndĩngĩrara unless ũmĩige fridge-inĩ ĩyo nĩ challenge ingĩ twĩnayo ya arĩmi mbere ya tuthiĩte mũno no nyende ũtũtarĩrie nĩ wagweta mũno ũhoro wĩgiĩ gũkorwo atĩ nĩ gũkinyĩte handũ na indo iria mũragũra cia kana irio iria mũragũra cia mahiũ manyu nĩ tondũ wa gĩthagathago gĩkĩ gĩothe kĩrĩa kĩrĩ kũ kĩ indo itiganĩte iria ikoragwo igĩthondeka irio tũkĩro makĩria mũno mbembe-rĩ ũgakora irio iria mũthondekeirwo itikinyĩire ikĩro na wĩ ta mũrĩmi nĩ harĩ njĩra iria mũkoragwo mũkĩmenya atĩ irio ici itikinyĩire ikĩro ũtangĩrwo nĩ mũtaaramu wa ũrĩmi aca to ici kĩna ithimi nĩ kĩndũ gĩothe kĩega nĩ kĩna nĩgĩkorwo gĩhĩtũkĩtio nĩ KEBS ici itikorwo ihĩtũkĩtio ici irathondekwo na gũkũ macinani koguo ndũkoragwo ũĩ ũigĩrĩrĩki wa irio icio ũcio nĩguo thĩna twĩ naguo na nĩkĩo ndoria atĩrĩrĩ athondeki a irio-rĩ na ataaramu-rĩ nĩ marĩ harĩa tũngĩthiĩ kũmakaĩra tau last year we had a very twarĩ na thĩna mũingĩ mũno mũndũ agũrĩte irio na nĩ yakabirwo nĩ Citizen TV andũ magũrĩte irio cia ngui igakuitwo igima nĩkĩ tondũ mũthondekere wa irio icio ndwarĩ mwega ndwarĩ mũkinyanĩru nĩ twarĩ na kesi ingĩ ũkaigua mũndũ nĩ ahe ng'ombe yake maize jam wahe ng'ombe maize jam ng'ombe ikaharwo karigwo shida nĩ nini tutiĩ kana nĩ gwĩkĩrwo rĩimu nyingĩ kana we don't know no tũtiĩ haya tũngĩthiĩ kũrĩrĩra yani ithuĩ arĩmi a ng'ombe ithuĩ tũkorwo ithuĩ na Ngai gũtirĩ mũndũ tũrũmbũyagia gũtirĩ mũndũ agũtũrũmbũyia hakuna no korwo nĩ marĩ-rĩ ithuĩ raia tũtiũĩ tondũ we wathiĩ wagũra irio wahe ng'ombe yaku yaharwo wathiĩ weta veterinary oka gũgũthondekera no ndanakwĩra thĩna harĩa ũrĩ we have a problem nĩkĩo gĩatũma njũrie mũtaaramu na mũthondeki wa irio kana nĩ marĩ body ya kũregulate maũndũ mao no nyende ũtũtarĩrie harĩ maya mothe-rĩ mũrĩ ta arĩmi a mahiũ nĩ mũkoragwo mũkĩmenya nũ ũtuaga thogora wa irio ũbatiĩ gũkorwo ũkinyĩte ha aca gũtirĩ nĩ niĩ mũgũri na mwendia ngakora auga nĩ 2,000 ngamwendia na 2,000 ndĩna 15 ndakũnjĩra thiĩ ngũthondekerwo cia 15 icio ndĩrenda icio ngũthondekerwo nacio-rĩ nĩ ada itikinyanĩirie ikĩro na thĩna ũyũ wa mbembe ta ũrĩa tũkorirwo tũkĩrwo mwena ũrĩa ũngĩ nĩ thĩna ndũhutĩtie tu o athĩi kana athondeki a irio na mĩtu nĩ tondũ nĩ thĩna ũhutĩtie bũrũri ũrĩ wothe ũguo nĩ kuga atĩ ona mahiũ kana irio cia mahiũ gũgĩthiĩ bei kana thogora ũkĩambatĩra mwena ũyũ ũngĩ tũrĩ na Akenya arĩa aingĩ makoragwo mehokete mbembe gũkorwo makĩrĩa kana gũthondeka irio ciao cia o mũthenya we wĩta Mũkenya
uhuthiraga mutu riu tiga hari mahiu maku we mwene ndirona hihi ta he no gwati we mbere munene muno sino gwati tondu oria tukianjia tugire population ni gukurera irathio ikinyikirisaga no nayo migunda irathie enyihite na guthukia muno ni atiriri mbeu njithi iyo urimi ni wa andu bakuru na andu bakuru thiini wa Kenya less than 20%. More than 75% ni andu anini na matirarima na ni marenda kuria koguo kiria kinini kironeka ri nikio ithuothe turathie nikio turanyukira. That's the problem. No you know what munene muno na andu ethini magire ni kwirwo maingire urimi-ini na yo thirikari emonie bata wa urimi ne subsidize maundu maingi muno nigetha nao andu anini metike kuingira urimi-ini. Ni turona thirikari hamwe na makinya maria iroire hari kurehe mbembe ici ni kunyihia kana gukorwo ikirenga wiva ya kurehe mbembe icio guku bururi-ini na kiuria kiria kiriho ni kana hihi ni urona ni undu guteithiriria na njira yothe hanini muno kone hari kindu kinini muno undu uri uriho na thirikari ko ni yende gututeithia ona ti ku import mbembe ni kurehe subsidy. Thirikari ingitikira guhe arimi subsidy togwe arehire bataraitha ogwo mutare muga ko ni twanjiririe kinya mbembe na miharirie kinya ya migunda na murimi ekirwo kindu muko ende undu ucio na Kenyans ni twendete urimi to ni ngithoma nderagwo ukulima ni uti wa mugongo nowadays agatigwo nowadays si hivyo tondu urathio na girigasha ithu tugithoma yari compulsory siku hizi si compulsory na ni uti wa mugongo where are we heading to hatuendi vizuri ni ngithoma ndari ni ndari kiravu getagwo 4K club gerutwo kurithia nguku thungura na kurima thiku ici ni bahati ni CBC ni rokire 844 hiyo straight tulimaliza kitambo koguo no nyende thirikari icoke hau iyo ni mundu munini oni bata wa kurima na tuheo subsidy na Kenya tungiheo subsidy President Ruto aigira atwire fertilizer le atwahiwa fertilizer na Ngai agituriria mbura Kenya we had a bump harvest for the last 2 years niki nika initiative kanini muno imagethie further matuhe mbegu certified tondu rathio gakwa ingi irathi gathanduru ikahakwo dawa undu taramenya igekero shelf-ini o gathi ukagura wahanda ikagakuma sheuma igakinya haha mambo inaharibika ni turathi climate change ndikuo tuli thaici thirikari ni agini guka na mbegu iria ikota gwetiria climate change ya turathi tonyo mena ugi wothe they have all the mechanism magreteithia we are ready ile arimi tuli ready na Kenya we are ready ndio tia ndwako heo indo we are ready fatani to heo subsidy na tuteithiririo hari twakaya na tuheo forum ya ukaya makaya maitu magakinya na magachugurikero tondu ithuti handu tukayagira muti andu murimi akayagira ruti kana ciguagwo na inore mutithithie muno kuma mwale program cia mugambo wa ihoro wa urimi mugambo wa murimi teno twinayo ukona andu ni majitie kuyukia na muthina mbe na mukinyira hau na mwareithia muno ruhana o turaririra ni ngatho tukinyirie report aha riu cihandite thaa thita na nuthu tuguikiria oro hanini twambe turore mamwe ma maria marathie na mbere na kuhariririo thiini wa Inoro miaraho no ni tugucokereria na mwena uria ungi wa mucoki nigetha matutwarithirie na mbere ndereti ino. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com
viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Muriega, Gitagwo Peter Gichuki, Chairman, Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million. Na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000. Na kuo Matu ni 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, Fast Floor, kana tuhorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Gukira kana kwaria ri kwina health iriku kana kwina effect iriku thiini wa family. Ndonero kire the whole day. Hapana. Niokire marakara mambe maguague. Nwagirwo kumenya atiri to muhako korwe na opinion ya kira kindu. Nwagirwo kurukiruta gukira. Wahota gwiciria riria ukirite nduraria. And by the way no kuhindo ni uraria muno. Tondu mundu no ambiririe kuyuria ciuria niki giatuma wange ciakire. With the WRC Safari Rally 2025, Revisha and feel the roar. Ndakaire Jehova nake akijigua na akihingia kiriko kiria anjirire nayo ngoro yakwa igikena ni undu ucio ni acenjetie kiriro giakwa agagitua gikeno ni ahumbite riri iguru ria maundu macio mothe anjikire ni acenjetie giconoko giakwa kiria ndari nakio na agagitua uira na nikio ngumuturira tene na tene. Kwigwatira Ndakaire Jehova ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *288#. Mamwe ma maria tukuhaririirie Inoro miaraho mihango ya gwethana na makomishona a IEBC guthie na mbere. Ministry ya Githomo kwambĩrĩria mibango ya guthomithia arutani a secondary aria makamukira arutwo a senior. Arĩmi a kahũa thothaitĩ-inĩ ya Komuthai Gĩthũngũri gũkenerera marĩhi mega. Twacokereria nĩ tabarĩra ya uge waku tũgũcokere ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno ĩgiĩ ũnyihu wa mbembe ũndũ ũrĩa ũhutĩtie mahiũ ũkahutia mũingĩ ũkahutia umithio wa iria gatagatĩ ka moritũ mangĩ na harĩ kĩũria ngũmenyithagia ũmwe wa arĩa maratũrora ũgwĩtwo Joshua Mũkera atwandĩkĩra kuma Kĩjabi kana Kĩjambe atekũragia atĩrĩrĩ Mr. Kariuki nĩonaga mahiũ makaheo mecakwe kana mecakwe ona itaithagia. Thank you Mucoki. Mucakwe nĩguo ũkoragwo ũkuĩte mbembe, the grade itself. Kuo ĩyo no housing yayo. Mucakwe uonaga o ta mũbebe mĩũmũ. Ĩkoragwo na value nini hĩndĩ ĩrĩa ĩrathondeka. Nona hĩndĩ ĩrĩa ta mũrĩmi rĩrĩa kuga mathondeka silage yayo hĩndĩ ĩyo nĩ ĩthĩanagĩrio. Hĩndĩ ĩyo nĩ kũhota gũthondeka quality nini. Kĩndũ ĩkoragwo nayo nĩ ĩkoragwo na energy. Mbembe ĩkoragwo na indo igĩrĩ. Nĩ source ya energy na nĩ source ya kĩndũ tũtaga protein. Protein ya mũcakwe it's below 8%.
na no igotare ya twathondeka ngone ta dairy meal high quality turamende korwo na kindu gitagwo the protein crude protein yayo ikorwo 16 and above no gari musha kwa quality yayo ni kindu kinini koguo iyo ni ta mabebe momu riria wona murimi arathi gwika atia arathi guthia ng'ombe hune tu no ti ati ina quality ina nutritional ingehota guteithira ng'ombe in production ni kumiteithiriria gukura gukona na maintenance yayo ihune o to rio ngihe nginya mabebe miumu no ni kuga atiriri gutie kindu kira miteithiriria ke in production tutirenda ng'ombe yo tuituke no ya gukura turende tuheke maciaro koguo nikio ndauga micakwe no ukue kuaga grain ire niyo ina bata twina bata nayo ile githondeka silage kana githondeka nutrient iria ingi turenda kwi mahiũ ma ng'ombe muno Misairungu murimi witu mukiroro ngi wa studio ningi ne kuretio horo wa gikiro gia quality ngurani yo yukagira ha na ne ruga ne rimwe arimi ni maguraga irio kana feeds fake irio cigugo ci fake ata irio cia mahiũ niki kiagaga nigetha ciitwo fake wana mucoki kiuria kiu ni kiega na ni wori nene muno ya murimi juge tanie mundu kiumbe kana kiganda kiria thondekaga irio kiharia maragwa gitagwo Fortis Feeds ithuĩ turi certified ni KEBS ni mokite kiganda-ini makoya samples magathi kwao nacio magatigirira irio iria turathondeka ni cia kikiro kiria murimi agiriire gwire kaundu kamwe result cia nguku is instant result cia ng'ombe is also instant wahe nguku irio itari ginyaneru rucio ndukona itumbi o toria we wi murimi ni uwe nguku mwaka mwe na nuthu yagwo ni gukuhe itumbi o muthenya woka he ng'ombe wamehe dairy meal itari njega ndigukuhe iria na karia kana igukuhe karia kanini woka he ngurwe tuthimaga most likely on weekly basis ni ukora kwerari na kilo imwe kilo 12 akone kana karia tuwinaga ugukora ona gationgereire kilo koguo quality ithuĩ ni turoraga twi takaharia nie ndugamirire koguo that one I could like to assure juge ati ithuĩ quality ni turarora how tutire na nganja exactly thengio muno hari thina ungi ukoragwo ugumeire no uyu ugumeire andu othe bwana Kariuki uhoro wigie thumu muthemba wa aflatoxin thiini wa uthondeki wa mahiũ ugakora rimwe mbembe iria iraheo mahiũ maya muno makiri iria igethetwo guku bururi-ini mbembe ici itikoragwo ciumite wega undu itangirio ni andu no andu aingi matikoragwo makioya mahiũ maya na njira ndikiru kana na njira ino uritu kiringithania na andu ugo mbembe ici iria cia kurio ni andu ikaheo mahiũ maya na riu thumu ucio ningi ucokaga guthii iria-ini muthia-ini iria riu no rio tunyuaga kihonia gia thina uyu kiha tondu ni thina wiku ni thengi mucoki kengwire otoguo murimi ekuite haria mbere ni ekugite ati he hindi manahe ng'ombe irio ukona no kuharo iraharo ng'ombe undu ucio ucoka ugatendi gutuika ati ng'ombe ni atuika kindu gituga dehydrated koguo ndingihota kuruta iria ni tondu wa kuharwo thina wa aflatoxin ukaga ni tondu wa storage ya grain anu igwa ginyo na hendire ciragurwo ginyo na ni ma cereal boats no makaithimo moisture yayo nigetha menyeke yendekagwo 13% and below hathina urokira ati kindu kiria giathuka handu akirio ni murimi ni andu icoka gutwarwo kwi mahiũ na giathie kwi mahiũ ririkana no ta mundu ngurwe na nguku ciendemwe tumetaga monogastric koguo huana ta mundu recoka gietha gumia koguo cithie cihitukite na so poison iria kana aflatoxin yothe ni kuingira thiini wacio koguo itumbi na rekuma ritari riega kana ona nguku icio ni irarwara ngurwe ni irarwara ni tondu waki icio raciia ukona mbembe icio ni ngumu kana ona tutiga kugoro mbembe
ona ngwa ni cotton soya indo cingi cingia kuigana moisture yagire ciguthuka ciarekia kuguma nicio coka cikaneo mahiũ so ikamathokera health yacio na nginya production igacoka thi ucio ni undu umwe wa keri urori uria tungika riu kiria gioka hagatagati-ini riu kuri athondeki a irio ri ta my friend haha ri henya mehindo iria mekiraga thiini cia kota kunyitirira thumu ucio so regardless kana ni irio tondu mbembe cia toko cie thuku he additives ciikiragwo tweke nyamũ ciĩtagwo toxin binder nigetha angĩkorwo na thumu kana mbembe icio nĩcikorwo ciĩna aflatoxin nĩ ũkũhota kũnyitwo ndũgathiĩ na mbere gũ spread koguo ciota kũriricio in terms of either ta kĩro kĩrĩa ciraruta kana mathugumo he ũndũ ũmwe ngũcoka kuongerera harĩ mũrĩmi harĩ mũthondeki he kĩama gĩkorwo gĩkĩrũgamĩrĩra athondeki a irio anĩkĩo ũraigua thaa ici rĩu na thirikari narageria he mitaratara ikiritwo ya gutuika ati ni kota kuregulate carbon iria athondeka irio he kiama gitagwo KEFAMA the Kenya Feeds Manufacturers Association kiu nikio kiagiro korwo gikimenya we urathondeka irio cia carbon fulani iyo akiama giao na kiama kire gikorwo na gikimenya ati irio icio nacio ni hitukie ki ni KEBS but unfortunate kwina aria metagwo turia nime mundu ni arathondeka irio no irio iria gutwara guthimwo ti cia rathondeka ciago ni kambuni oyaga cia kambuni iyo ni ndathondeka ndada gutwara irio ciako cigathimwo ri ndiri guthimwo na to ndirathondeka o muthenya ri ko cigikinya murimi ri ecirite te ni ciekire atiriri ciathondekirwo ri ti cio to ndirathondeka o muthenya ri kiria twiraga nduri we wagura irio agwa ndiragura kuri murimi ri agwa ni tan tondu ndirathondeka onani irio ici ciako cioe citware laboratory ithima ni guthi uthimo umenyo aflatoxin uraigana umenyo crude protein umenye enjeji yaku umenye fiber yaku maundu maria mothe megwika atia mari ure fatara kwi ng'ombe yaku nigetha ukimihe ng'ombe ri ukaminengera na igakuhe irio igakuhe kiria kiagirire aya ni kurikia turarikia bona irungu kiama giki ni giko gikirumbuia maundu ta maya ni mukoragwo rungu rwa kiama ithu turi amemba mwe akifema na ni kiama gikoretwo giteithia especially arimi muno tondu ni maregulataga feed manufacturers ni moyaga feedback kuma kuri arimi nigetha mumenye haria hena gatirio ni tukona forums matwitaga na matwita magagitugoka tukaraniria tukamenya mathina ma murimi tukamenya mathina ma muthondeki wa irio thank you asante sana Gamucokeri ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitana ithue mwena uyu wa studio tukirikiriria ni agani aria nyuma nao ni Nelson Kariuki ni mutaaramu wa uthondeki wa irio cia ng'ombe na nginya mahiu no ucio mwena wako wa uri no turiganye nake hane Stanley Irungu nake ni muthondeki kana muthei wa irio iria cio ikeneta animal feeds kwa ihinda riri gutware mukirorogi wa studio nigetha Wambui nake arikiririe na murimi wake mwena ucio ne ngatho muno mucoki ni tondu wa gututwarithia wega mwena ucio na mundu gwitwo Karolinga Kihoka ni wacokerio kiuria giaku mwena uria na wakigwa waiganira ngikihoka kana hihi tukirikiriria tabarira itu muthenya wa umuthi ihindini riri ona thirikari ikiraga andu mahande bebe mumera kana bebe iria turauga ni cia yero na iria hau kabere twakio cietagwo gathirikari ucenjia wa riera torio kugwetete hau kabere ni ukite no kagarura maundu maingi muno uhoro-ini wigi urimi na ihinda-ini riri turi kana mweri uyu turi ni uria arimi marakoretwo magitanya kwahota gukorwo na mbura nene tondu nikio kimera kiria tugaga kia mbura nene no ugakora kundu kuingi ti kuria kuri na mbura toria gukoragwo na hau kabere na no nyende hi ukorwo gitwira we wita murimi ni utwirire ni urimaga mbembe ni makinya mariku uroya gutigirira ati ona mbura no ingikorwo ndigukorwo ikiura na njira iria yagireire mbembe ciaku ni cigukinya haria ifati gukinya nigetha ukorwo gicigethera ng'ombe ciaku wa mbere ni kwamba thengi muno Wambui wa mbere ni gwetha mbegu cia kaida kanini already rauni ni handite ningi haria handite ni handu hari mai koguo nie ona dirira yaga muno na mbura ta mai koguo nie ndina ciwa bet bebe cia kono igukinya haria ciagene gukinya
kwa hinya wa Ngai tondu nie ndirayaga na mai all through no nä kå rä andå arä a må rigainie na arä a makoragwo mekä rä ire må no å rä mi wa mbembe na arä a matarimaga mbembe marimaga mbembe iria we ucokaga kuhuthira cirĩ ta mutu na kana cirĩ ta irio iria ucokaga kugura. Hihi nĩ ona ta harĩ na mwĩhoko kũrĩ mũrĩmi ũcio gũkorwo atĩ thĩna ũyũ wothe nĩ ũgũkinya mũthia wona mbura ĩno yaura na irio ciamera wega? Gũkorwo mwĩhoko tondũ nĩ tũharĩirie mĩgũnda kũringana kwagĩrĩire, tugaita thumu na tũgeka kinya bataraitha. Rĩu tuthiĩ twetereirio Ngai aturĩrie mbura maũndũ magĩre. Na he arĩmi mwĩhoko, kwĩna mwĩhoko Ngai ndangĩtũtiganĩria. Okay. Na no nyende ukorwo ugitwira kuri na arimi kana kuri na arimi aria makoragwo tawe no magakorwo ati ni marehoka muno thirikari kana irio cia kugura, na no nyende ukorwo ugitwira hihi ni maundu mariku thirikari ingika gutigirira ati ni akorwo ikihonokia murimi gukorwo ati tutigukinya handu tukore ati mahiu ni marakwa ni tondu wa kwaga gĩa kũrĩa? Nĩ ngwĩrire atĩrĩrĩ tũkĩanjĩrĩria cycle ya ũrĩmi wa ng'ombe after every 5 years no kinya gũkorwo na kiangazi. Koguo tũkorwo na storage ĩrĩa yagĩrĩire ndĩna magũti ng'ombe yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkua nĩ ũndũ wa kwaga gĩa kũrĩa. Ciugo ciaku cia muthia tondu ni gutiri hatũratĩrĩra tabarĩra itũ? Ndakena mũno nĩ gũka kũndũ gũkũ kwa Inoro na njĩre andũ Inoro na njokerie chairman ngatho na vice chairman ngatho manyitĩrĩre arĩmi tondu hano hena mũgambo tũngiuga na tũiguĩke na thengiũ mũno. Na no nyende ndĩrerwo mbere ya ũthiĩte no nyende hihi ũkorwo ũgĩtũtarĩria nĩ turona wewe umwe wa arĩa tũngiuga tukĩkũrora ũrĩa ũhana ũrĩ na guoko kũrĩa tũngiuga nĩ ta kwarengirwo na nĩ ũkoretwo ũkĩrĩma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũhotete gũkinyanĩria ũndũ ũcio atĩa? Wa mbere nĩ kwĩĩtĩkia na gũkorwo na mũtumia very supportive tondu mũtumia wakwa nĩwe manajaga famu yakwa, niĩ wĩra wakwa ũkorwo ũrĩ mũhũthũ mũno gwethera mahiũ gĩa kũrĩa macio mangĩ mũtumia nĩwe ũbangaga akabanga aruti a wĩra akabanga agũria iria na akamanĩji mũgũnda. Na thengiũ mũno na nyambe ndĩmũcokerie ngatho o harĩa arĩ mũtumia tondu tiga nĩwe ndingĩrũgamĩte hau na njĩre arĩmi ũkorwo mũtumia ndarago support ũrĩmi-inĩ wĩ thĩna-inĩ tondu mũtumia angĩkorwo ndarenda kĩndũ ona angĩkorwo mũtumia ndarenda ngũkũ tiga kũiga, okorwo mũtumia ndarenda mbũri tiga kũiga. Mũtumia nĩ wagĩrĩirwo mũsupportane na mwarĩkia gũsupportana Ngai nĩ akũmũnyitĩrĩra o ũrĩa mũrĩ. Na ndĩmũcokerie ngatho arĩ o kũrĩa arĩ mũciĩ na ciana ciakwa ndĩmendete mũno na mũthuri ũngĩ itangĩriganĩrwo wathomithirie wĩtagwo Gĩcũkĩ kuma Karĩndĩ harĩ kĩndũ ndũraga ndĩagĩra kuma rĩrĩa ndanjĩrĩirie ndikanauga awĩcaini. Koguo nĩ ndĩmwendete mũno na thiĩ na mbere na kũrĩma na mũthuri wĩtagwo Mũhĩka wa Mũtahi mũbunge wa Mũkũrũ-inĩ na maitũ arĩ o kũrĩa Gĩkondi ndĩmendete mũno. Nĩ ngatho mũno. Ũcio nĩ Karũri wa Wambũgũ kuma kũrĩa Mũkũrũ-inĩ na nĩ mũrĩmi wa ng'ombe na nĩ akorwo agĩtũtarĩria maũndũ matiganĩte marĩa magĩkoragwo makĩgerera makĩria mũno ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũragĩkorwo na ũnyihu wa mbembe ũrĩa ũgĩcũngĩrĩirie ona irio kana thogora wa irio cia mahiũ gũkorwo ũkĩambatĩra na gĩkĩro kĩnene. Tũgĩtirĩhĩra tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ hau. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia ngakwendithĩria kiumia kĩega Mũchoki. Na nĩ njĩtagwo Mũriki wa Mũchoki no ngĩrĩkia haha nĩgetha ndigakĩhũrwo reke ngeithanĩrie ageni arĩa tuma nao haha na second that Stanley Irũngũ kwendaga geithĩrio andũ a Maragwa na andũ a Gĩtuĩku kũrĩa Maragwa hamwe na njamba ĩgĩtwo Peter Thu na andũ othe a raw material indo iria ihũthĩkaga gũkorwo igĩthondeka irio mwena ũcio. Na Nelson Kariuki geithĩrio andũ othe a Murang'a South Vets acio nĩ arĩa makorwo makĩrũmbũiya arĩmi kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Na nĩ njĩtagwo Mũriki wa Mũchoki. Gĩa na mĩaraho mĩega tũgũtige moko-inĩ mega ma Ikua wa Bushi nĩgetha tũmenyirie marĩa mahanĩkĩte gũkinya ithaa rĩrĩ cierekeire kwĩhanda wega na 7 cia mĩaraho.
you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Duke, the home of discount. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Unyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ wongererekete na njĩra nene mũno na ũgacũngĩrĩria ndwari nyingĩ kũrĩ andũ aitũ. Mũthenya wa kerĩ tarĩki 8 mweri wa kana mwaka ũyũ, thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ, nyitanĩra na mũtaarani Tabitha Mburu agĩtũtarĩria ikinya gwa ikinya ũhoro wĩgiĩ mogwati ma ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya bata ĩrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri